Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩrĩ ngwacĩ ya mwana wene ĩrĩa yatũma mwaki wakane. Ngwacĩ ya mwana wene ĩtũmaga mwaki ũhore. Mankush acokete na ndereti mwaki mwaki. Problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka. Koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba, wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ, tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra Viusasa wĩyonere motaro ma Mankush. Muga FM tunakuja kukuletea salamu za mwaka mpya. Jitokeze kwenye msafara wetu mkubwa utakaoanza tarehe 26 mwezi huu wa Januari hapo Mokoni, tupitie Chuka, Mudhambe, Marima, Chogoria, Igoji, Katheri, Mkobo, Kionyo, tumalizie Gakoromone. Tarehe 27 tutaanzia makutano, tupitie Roire, Kianjae, Mudhara, Lare, Mutuate, Maua, Michimikoro, tumalizie Mekindori. Tarehe 28 tunaanzia Meru Town, tupitie Mokodhima, Gatonga, Marimanti, tumalizie Kabwana. Njoo upatane na wasanii unaowaenzi kama vile MC Laingo, Muthengi Dagara, Kakland Murangiri, Mama Faith, Samido, Joyce wa Mama na Wagari wa Kabera. Pia watangazaji unaowaenzi wa Muga FM watakuwepo kwenye mix. Bonge la muziki litapeperushwa na DJ Sharif. Usikose. Anyitani mĩgwate metia mirioni 30 reke ndĩmanengere na njokerwo nĩ mwana wakwa o ũguo. Abuhi ũyũ nĩ ũgwati mũnene. Tũtingĩtiga mũtumia ũyũ mũkũrũ haha. Ndũkariganĩrwo twĩ wĩra, tũbatiĩ kũmũrora. Angĩtũra nĩ tuona thĩna. Ũmenye we nĩwe mwĩrĩgĩrĩro wakwa na ndiendaga ũgũtarĩ nĩ ũikie moko thĩ kagũnda gaka noko twĩhokete. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Yes, good morning, Njoroge. Yes, good morning Kamau. Njoroge ndarĩ na ũru ona kũrĩa imĩte no kwega na agacokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ ona mwĩrori harĩa hothe arĩ ena kĩndũ kĩngĩtũma acokerie Ngai ngatho, na makĩria nĩ gũkorwo arĩ muoyo na twakĩra Ngai nĩ wega. God is good all the time. all the time. God is good and that is his nature. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Jumatano kana Wednesday. Nĩ mweri 26 wa January, mũthĩ nĩ Boxing Day. Korwo nĩ December tũrĩ rĩ, ũmũthĩ ngĩrĩ Boxing Day, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ atĩ mweri no ũrorete kũinĩkĩrĩra, mweri ũyũ wa January ũrorete kũinĩkĩrĩra, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ngũkwĩra wĩ ta mwĩroreri wa Inoro TV, karibu sana. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũgerera namba itũ ya SMS. Namba itũ ya SMS nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya. No ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na no ũthiĩ nginya Facebook page ya Inoro TV nĩgetha twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ ngathĩti-inĩ. Twĩna ageni tũrehete gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgũkorwo magĩtwĩra maũndũ matiganĩte, tondũ niĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩngũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyandarua. Na kaunti ya Nyandarua kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo kuo. Kwĩna ciũria mũkoretwo mũgĩtũma makĩria ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi, na nĩnjarĩtie abitha ũmwe wa mwena ũcio wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩgetha acokie ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kamau, mũgambo waku wĩ stereo? Ĩĩ, mũgambo nĩ biũ. Yes. Wauma Nyandarua rĩ, Kana mbere? Mbere ĩyo rĩ, tũkũringa o gĩthaka gĩkĩ gĩtagwo Aberdare, tondũ tũgũkorwo tumĩte Gatanga. Kuma Gatanga ũngĩringa Aberdare rĩ, ũingĩraga Nyandarua. Nĩguo, nĩguo. Na tũgũkorwo kũrĩa Kũrĩa Gatanga twĩna Mheshimiwa Ngũgĩ Nduati, mũmbunge wa Gatanga, twarie cia ũhoro wa ũtongoria kũu na ũteti ũrĩa ũregariũra. Correct. Ha, tukirore maria makiri ngathĩti-inĩ. Ũguo andũ a Gatanga nĩ megwĩka ũguo wamera kũrĩa kwa SMS. Ngathĩti ciĩ metha-inĩ na nĩ ngathĩti igĩrĩ, The Standard na Daily Nation, iria cianjia na ũhoro wa ũrĩa ta rĩu Nation ĩraria ũhoro wa ũrĩa bunge kũrarĩ mũthenya wa ira, gwatuĩka mĩhang'o ya thirikari kũrĩa bunge o ũndũ ũmwe na budget yahota kũharagana, tondũ ambunge arĩa manyitaga mbaru Musalia Mudavadi a kĩama kĩa ANC, arĩa manyitaga mbaru Ford Kenya a kĩama kĩa Moses Wetangula, na makoragwo mwena wa Deputy President William Ruto kĩama-inĩ kĩa UDA, nĩ maranyitanire moko marĩ othe kũregana na kũhĩtũkio gwa kamĩtĩ ya bata mũno ya bunge ĩrĩa ĩtagwo House Business Committee. Nĩguo. Rĩu menya ikũrega kũhĩtũkio ũguo rĩ, gũtangĩũka ũndũ ũngĩ ũgerere njĩra ĩngĩ, tondũ gũkĩrĩ njĩra ĩngĩ mũndũ angĩhota gwĩka ũguo. Kũngĩaga kũhĩtũkio njĩra ĩyo ĩngĩ ya kũgerera gwa speaker, rĩu no gũke ũndũ atĩ ĩga-reconstitute kana mũswada ũcio wa House Business Committee wagĩrĩire gũcokio thutha wa mĩeri 6. Na mĩeri 6 kuma rĩu nĩ July. Koguo rĩ, hegũkorwo hena thĩna nginya wa ithurano, Ona tondũ kũrĩha- mbeca cigũkiuma kũ cia gwĩkithia ithurano? Ona kũrĩha mĩbarango ya thirikari, maũndũ mothe matiganĩte. No rita rĩa Na mbere tũgũkorwo na tũgĩtarĩria kũrĩha mwĩroreri. mĩcara. No nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ, mũnini mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge nĩwe Amos Kĩmunya, na mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge nĩwe John Mbadi, no maikare thĩ macenjie marĩtwa mamwe me harĩa mendekithia-inĩ na ĩcoke. Tene kaingĩ ũngĩrakorio mũswada ta ũcio ũkĩrehwo bunge-inĩ ndũranindaga gũtinda ũgĩikĩrio kura, no ira maingĩra bunge andũ acio maraigire reke tũikĩrie kura mũswada ũyũ kana tũikĩrie mogarũrũku maya ma gũthondeka House Business Committee. Na rĩu ĩgũtuĩka ũguo rĩ, nona rĩu numbers nĩ ikũrehe thĩna, tondũ nona rĩu mwena wa Ruto nĩ wongerereka andũ aya ANC na Ford Kenya. Rĩu rĩ, nĩo marehũra marĩ othe, kũringana na ũrĩa ndathoma rũgano rũrũ, tondũ nĩ tũkwaga mĩcara ya kũrĩha arimũ, mandagĩtarĩ, borithi, jeshi, nona mbia cia ithurano ikĩage. Nĩ gũthararia mĩhang'o ya thirikari na njĩra nguhĩ. No marehũra nginya wenyewe, tondũ mbia cia kĩaga cia ithurano rĩ, rigagĩkithio no ithurano. Ũndũ ũrĩa mwega no kuga atĩ ti rita rĩa mbere kwanoneka maũndũ macio, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na njĩra ndaya na tũkĩũrie nĩkĩ hihi mangĩkorwo makĩenda gwĩka. Aya, aruti wĩra a thirikari mena ciumia 2, mũndũ ũrenda gũthiĩ kũrũgama angĩkorwo wĩ civil servant, ciumia 2 igĩthira ũguo, ũkorwo umĩte wabici ũgagĩetha gĩtĩ gĩa siasa. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ ũrenda kũrũgama angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũtuĩka gavana kwanyu, nĩ ũrenda gũtuĩka woman rep, senator, MCA, yona gĩtĩ gĩa president, na wĩ mũruti wĩra wa thirikari, gwĩkinyĩria mweri 9 mweri wa 2, mũndũ akorwo oimĩte akarũgame. Haya, tũngĩthiĩ ngathĩti ya The Standard, tũrerwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩu nĩwe ũkuĩte mbũri tatha. Andũ othe rĩu maroria Kalonzo egũthiĩ mwena ũrĩkũ thutha wa gĩthingithia kĩrĩa kĩonanirie mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi athiĩ mwena wa Ruto. Rĩu Kalonzo aroretwo ũguo na maitho mothe nĩ bũrũri wa Kenya, egũthiĩ mwena ũrĩkũ, tondũ kũratuĩka mwena ũrĩa egũthiĩ nĩ egũteithia Beti. Yangĩrũgama ika. Rĩu kũratuĩka whichever way he plays his cards will have a major impact on former PM, that is Raila Odinga, and DP's fortunes at the ballot. Aya, no Tondũ makauga angĩrũgamia atĩrĩrĩ. ika rĩ, Ruto nĩ angĩrendire kura icio cia Kalonzo. Angĩrũgamia ika rĩ, Raila nĩ angĩrendire kura icio cia Kalonzo. Angĩthiĩ mwena wa Kalonzo rĩ, Ruto nĩ angĩraciendire. Angĩthiĩ mwena wa Raila rĩ, Ruto nĩ angĩraciendire. Marauga atĩ Kalonzo angĩrũgama ika rĩ, twaya gũkagĩa na rerun gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩa president. No hau nĩ ndona President Uhuru Kenyatta akĩarĩria atongoria kuma kũrĩa Western Kenya, kũrĩa aramerire atĩrĩrĩ, mere andũ moe kura kwa ũingĩ na tũgĩe na thayũ na ũrũmwe na manyite mbaru Azimio. Tũgũcikora tũkĩmuramura makĩria, na harĩ na ndeto ingĩ cia rĩrĩ cia kũramata ũtonga, ũrĩa itonga ciramataga ũtonga wacio, ũrĩa mathiaga na mbere kũgĩa indo. Haya, ũndũ ũngĩ ngwenda gũthomithia Kenya nĩ rũgano rwĩ hau rwa mwanake ũmwe gwĩka ũguo ĩ, agathiĩ nyũmba ici cia mĩcemanio, tarĩu gũkũ kũndũ athiaga kũria wĩra kũndũ, akĩrwo haha ngĩti-inĩ no nginya ũtige gĩbandĩ. Erwo atige gĩbandĩ, agĩtiga, agĩcoka agĩkĩaga. Gĩbandĩ kĩu gĩacokire kuonwo. No ririkana mũirĩtu ũrĩa woragirwo wĩtagwo Monica Kimani, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joey na Jackie Maribe makorwo magĩcira igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake. Gĩbandĩ gĩake kĩonirwo kũ? Kũu. Rĩu nĩ atarĩrie, atarĩrie ta radio na mahiga merũ hau kĩbandĩ gĩaku gĩakorirwo scene-inĩ ya crime atĩa? Atĩa ĩni? Na noigua athire agĩcoka rĩ, agĩcomoka harĩa gate-inĩ, akĩra soja atĩrĩrĩ, kĩa gĩbandĩ gĩakwa, akĩra gĩbandĩ gĩaku tũtirakĩona. Ĩĩ, gĩacokire gũthiĩ gũtigwo ina murder scene. Kĩaumire atĩa harĩa harĩ Watchman tondu ucio ni watchman, soldier ni mundu trained. Yes. Kiaumire atia harĩ watchman Correct. gĩgĩthiĩ nginya harĩa Monica oragĩirwo? Correct. No agĩtwarire ho? Correct. Angĩkorwo Nowe nĩ akoretwo akiuga gĩbandĩ gĩake nĩ kĩora, na nĩ acokaga oho agatinda akĩũria soja atĩrĩrĩ, kĩbandĩ gĩakwa kĩha? Agacoka oho? Ĩni. Thutha wa kana mbere ya Aca. njũraga? Mbere ya kĩrĩa gĩkĩkĩte. Ah, nĩ aribotire borithi atĩ ndarĩ na kĩbandĩ? Rĩu nĩkĩo arerwo almost. Almost. Tondũ Ngwĩciria ũngĩte borithi kĩbandĩ- matuĩria rĩ, nĩ monire arĩ genuine. Ũngĩte kĩbandĩ ndwagĩrĩirwo kũripota. Kĩbandĩ gĩaku kĩngĩũra rĩ, Ĩni. no nĩguo ti kũra kĩorĩte, nĩ watiga. Ta rĩu ũngĩtiga kĩbandĩ harĩa nĩ watiga rĩ, ũkiuma wĩra gĩtironeka rĩ, ndũĩ ndũngĩamba kũripoti kĩho nĩ gũcaria gĩgũcaria. Kuma hau nginya harĩa borithi ya Kilimani ĩrĩ ti haraihu. Rĩu nĩguo ngwenda Ũgũthiĩ gũtarĩria kwĩra mũndũ. borithi nyuma kũrĩa, ndamane kĩbandĩ na Ĩĩ. maranjĩra matirĩ nakĩo. Ta tiga wone. Nĩgetha aritũ ahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ. Reke tũthiĩ rũgano rũu hanini wone ũrĩa nginya arerwo atĩrĩrĩ, almost, tondũ nĩ aratuĩkire mũira wa mwena wa thitango, tondũ ũira wake, ta thiĩ page 4 ya ngathĩti ya The Standard. Rĩu nginya soja ũcio angĩrarĩ na thĩna. Ĩni, tondũ nona nĩwe watigĩrwo kĩ? Kĩbandĩ. Yes. Okay. Nona atigire gĩbandĩ hau, na ndĩrakwĩra kĩngĩamũrehera thĩna ũrĩa ũtahana. Koguo mũndũ agĩthiĩ atiga gĩbandĩ, tiga gũtiga gĩbandĩ gĩaku oro ũguo. By the way, ona andũ aingĩ ũngĩmoria kĩbandĩ kĩha, tũtiĩtagio gĩbandĩ kũndũ kũingĩ. Kĩbandĩ gĩaku no kĩoywo nĩ mũndũ na gĩthiĩ kĩigwo handũ, hekĩka wĩkinaĩ, tamaka nĩ ũkũgĩrwo. Ĩni, haya, good. Koguo macio nĩmo tũkũmuramura na mangĩ maingĩ. Sawa sawa, ngũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, nĩ tũgĩcoka tũgĩcirange. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũnyitanĩri wa atongoria a rũrĩrĩ rwa Gema na Ũkabi nĩ ũkinyanĩirie kana ũkinyanĩirie kũnyita mũtongoria wa ODM Raila Odinga mbaru kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ndũrĩrĩ ici cierĩ ciũkĩte hamwe rungu rwa gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation, arĩa maugĩte atĩ kumana na mathĩna mahanaine kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ icio, nĩkĩo magomanĩte kũnyita mbaru mũtongoria ũrĩa metĩkĩtie nĩwe ũrĩ na kĩhonia kĩao. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njehia. Rũgano rwa mĩaka mĩingĩ rwa kũrĩa ndũgũ ya bũrũri wa Gema na andũ a rũrĩrĩ rwa Ũkabi yumĩte nĩruo rũthamakĩte gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gatagatĩ ka gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation na arũgamĩrĩri a rũrĩrĩ rwa Ũkabi, arĩa mokĩte hamwe kwanĩrĩra itua rĩao gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Mwaria thutha wa mwaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ atarĩirie bata wa ũrũmwe wa Agĩkũyũ na andũ a Ũkabi kumana na maũndũ matiganĩte marĩa mamanyitithanĩtie, marĩa wona mahagũka thayũ wa andũ a ndũrĩrĩ ici cierĩ matikoragwo na thayũ. Whenever you find a member of my community, you expect next second to see a Gema community. And they have lived in peace. Our people are suffering today because they have failed to transform our economy into a modern economy. People still depend on livestock, traditional livestock, depend on traditional agriculture. Life, that is primitive way of existence. Ile ardhi tuko naye tutumie kwa njia nzuri kati yetu sisi Mount Kenya community na Maa community, na tutaishi kwa amani Laikipia, Kajiado na pengine pote. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe, atongoria aya maugĩte makinyanĩirie kũnyita Raila Odinga mbaru atuĩke president wa gatano wa bũrũri ũyũ, tondũ thutha wa kũigĩrĩra atongoria arĩa marenda gĩturwa kĩa president ratiri-inĩ, ũyũ nowe ũkinyanĩirie ikĩro. So that people settle properly in modern settlement. You can provide water, you can provide electricity, you can have schools, you can have health centers, you can have social amenities in that kind of settlement. In whose hands are our communities and nations, Gema and Ma, safe? In whose hands are we safe? Kambĩini cia Raila Odinga cia thayũ kũgerera ũrũmwe wa Azimio la Umoja iria atwarĩte ituri ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igathĩrĩirio, ikĩrĩkana nĩ icokanĩrĩirie bũrũri Na kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩa Kenya njerũ. Vile tuko na uhusiano wa kidamu, tuko na uhusiano wa biashara, na leo tunaweka pamoja uhusiano wetu wa kisiasa kwamba tutatembea barabara moja. We cannot be swayed away from our intention or away from what we are aspire for, because this nation is greater than any individual. Ũici wa mĩgũnda ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩrĩka kwa rũhonge rwa ũrĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte agateithĩrĩria kũrehe kĩhonia, kuona nĩmo mũthingi wa bũrũri na makĩria kĩhumo kĩa ũtonga kũrĩ ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Ũkabi. And we must just look at the causative factors and the solutions. And if we do that, Kenya will be able to reclaim its rightful place in the community of nations of the world. Odinga atarĩirie bũrũri wa Kenya ũcokete na thutha handũ ha gũkũra kumana na kwaga mĩbango ya kũrũmbũiya itugĩ ciothe cia bũrũri iria ingĩkũria iheo na irehe ũtonga gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation gĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio ta ĩno, gĩtĩkĩtie na njĩra ya ndũrĩrĩ ciothe kũigĩrĩra mathĩna mao metha-inĩ, noguo mekũgĩa na mweke wa gũthura atongoria agĩrĩru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩmwe kĩa Akenya nĩ kĩũrĩtie atongoria na ateti gwĩthemana kana gũthemana na mĩario ya muku na rũmena mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Atongoria maugĩte atĩ nĩguo kũgĩa gĩthurano gĩa thayũ no mũhaka atongoria metheme na mĩario ya kũgokania mũingĩ na arĩa mekũnyitĩkana na ciĩko ta icio moerwo ikinya rĩa watho. Masi Wadia wa Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ gĩikaro gĩa gĩkundi kĩa Kenya arĩa maraigua marakarĩtio nĩ mĩario ya muku kuma kũrĩ ateti amwe hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. Akenya aya makiuga mĩario ĩno ĩcũngĩrĩirie rũmena na kũbũrithania mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo maroria ateti kunĩra tũnua twa wĩthĩgĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũteti nĩguo kwĩthema barĩ kũgayũkania Akenya na mĩthingi ya kĩũkabira. Kĩte kwĩra atongoria aitũ, particularly andũ aya a siasa, atongoria aitũ, please, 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 magerie kũ campaign na njĩra ya thayũ, magerie kũhũthĩra ciugo cia kũrehe thayũ na kũnyitithania andũ, tondũ rĩu twambĩrĩria kũgayana bũrũri ũyũ witũ, gũtingĩkorwo kwĩna gũtingĩagĩra. Atongoria aya maugĩte nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrongerereka o mũthenya, ateti matibatiĩ gũtinda makĩririkania mũingĩ kũrĩa umĩte na ithenya-inĩ rĩu magĩrĩirwo nĩ kũnyitithania Akenya. Tũtige siasa cia kũgayania andũ, tũtige siasa cia kwĩra andũ atĩ andũ aya nĩ oru kana andũ aya mahana nĩ kũmeta marĩtwa matagĩrĩire, nĩgetha tũgĩe na gĩthurano kĩrĩ na thayũ. Viongozi wetu wote waendeleze hali ya amani katika kampeni zao za kisiasa ili uchaguzi mkuu utekelezwe kwa njia ya utulivu, na visa na matendo mabaya ambayo tuliyashuhudia katika miaka iliyopita yasirudiwe tena. Gũkĩrĩ ũguo atongoria nĩ morĩtie ateti kũbunja thayũ na magĩe na kwĩnyibia gũkũ makĩthema mĩario ya rũmena na ĩrĩa ĩngĩtuthũra ngũĩ. We urge political leaders and politicians to exercise civility in conducting their campaigns. Ultimately, you find that it's the women and the children, people living with disability, the elderly that bear the consequences if there is violence. Ihinda-inĩ rĩu mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Ngetich nĩorĩtie thirikari kuoera ikinya rĩa watho arĩa othe mekũnyitĩkana makĩaria mĩario ya rũmena. Them be arrested and prosecuted as the law requires. So the problem is when we begin to talk about the top people, this protecting this and that. That is how we kill our nation. Maya mokĩte rĩrĩ bonge cia ũiguano wa bũrũri na obici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ cikoretwo mũbari-inĩ wa mbere kũbe mũkana atongoria arĩa mararĩ mĩario ĩngĩgayũkania ndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. God is good. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi oigĩte atĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩ kĩnini mũno gĩa kuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtama-inĩ gĩa gũthondeka thirikari njerũ mwaka mweri-inĩ wa kanana. Mĩeri kana mĩario ĩno ya Mũturi yũkĩte rĩrĩ atongoria kana na aikari matiganĩte a kũnyita akaunti ya Murang'a marauga atĩ rĩrĩ ti rita rĩao rĩa kũruta gĩtugĩ kĩa ũtongoria wa Gema thutha wa kwĩhanda kaunti-inĩ cia Kiambu na Nyĩrĩ na hau kabere. Marĩtwa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gatagatĩ ka arĩa matongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi gĩtama kĩritũhĩire harĩ gũtuithania ũrĩa ũkamatirĩrĩra tigiti-inĩ ũyũ nĩguo mangĩkahotana atuĩke mũnini wa president. Maitho ma mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto na ma mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga makĩrwo marongoreirie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩguo magucĩrĩrie kura nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Ũteti wa gĩtarũ gĩkĩ waya kũritũhia mathabu mao ona makĩria. Murang'a ikisema Wakikuyu wamesema, wa Murang'a ikisema Wakikuyu wamesema, no rĩu tũtikwenda tũtigĩrĩrwo rĩngĩ, nĩ twatigĩrĩirwo mũno. Tũgĩtuĩkaga ithuĩ na no no andũ tũrĩheaga itĩ, no andũ tũrĩheaga itĩ, no andũ tũrĩheaga itĩ, no ithuĩ tũtigĩrĩga itũ gakaumĩra. Ai, ni lazima wakati hii, ni lazima wakati hii neguo neguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Murang'a, nĩ rĩa Murang'a. Amwe a atongoria na aikari a kaunti ya Murang'a maroiga atĩ ithurano-inĩ cia nahau kabere manehanda na Kiambu magĩteithĩrĩria Jomo Kenyatta kũingĩra thingira-inĩ wa iregi ta president wa mbere. No maroiga atĩ macokire magĩtirĩrĩra Mwai wa Kibaki agĩkinyanĩria kĩroto gĩa gũtuĩka president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Thutha ũcio macokire magĩikia ũritũ wao Kiambu magĩthura President Uhuru Kenyatta na rĩu marauga nĩ ihinda rĩa gũcokerio guoko. Na andũ gũkũ nĩ aingĩ ona tiga kuga atĩ Peter no atuĩke running mate, ona Sabina na ithuĩ twatuĩke, ona ũyũ Macharia witũ na ithuĩ twatuĩke, ona SK ũyũ nĩkĩ andũ aya gũkũ, reke ndĩmwĩre, lakini Jakom anajua kitu moja. Watu ya Murang'a wametoka na yeye mbali, kina Matiba, kina Rubia. Murang'a, we have been there. Murang'a, we have supported all the governments. This time, as a mother, I want to request you, as you consider the people who are going to be very close to you, the ones who are going to sit on the table, please do not forget Murang'a County. Mwahu-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja atongoria Murang'a marenda ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth amũrwo ta ũrĩa ũkanyitanĩra tigiti-inĩ wa president na Raila Odinga. Harambee! Mwahu-inĩ wa mũnini wa president ũnyitĩrĩire mũrũgamo o ũyũ ũkiuga atĩ aroria maitho make na gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ gwetha mũteithĩrĩria wake amũrute kaunti-inĩ ya Murang'a. Andũ a Kĩbicoi mũrĩ ega, Ngai nĩ mwega. No speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi aroiga atĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩ kĩnini mũno kũhũthĩrwo kwahũrania bũrũri wa Gema makĩria ma harĩa mwatũka wa ihinda rĩrĩ ũkinyĩte. Muturi aratindĩkĩrĩria ũrũmwe nĩguo kũgakorwo kũrĩ na ũhũthũ wa kũhũrĩra gĩtarũ gĩkĩ thũgũrĩ ndita nditũ ya ũteti. Nĩngũmũthaitha na ngoro yakwa yothe, tafadhali tigai kwĩnyihia. Ũguo ndĩronire andũ magĩthiĩ gũturia maru makĩhoya atĩ tafadhali tũhe namba igĩrĩ, tafadhali tũhe namba igĩrĩ. Rĩu nĩ mũgũthũma nginya ciana citũ cirigwo cirorete kũ, tũrorete kũ. Twĩna atongoria kweri, twathiĩ gũthaithana nĩ ũndũ wa kĩ? Ithuĩ Mount Kenya, atĩ andũ atongoria makarũgama handũ makanjia gũthaithana. Rĩu acio marathaithanaga ira, ĩ tũhe namba igĩrĩ. Aya angĩ nao mahena gũkũ, nao no maturĩtio nduma no gũthaithana. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa gũthaithana. Gĩkabu-inĩ gĩa kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ Murang'a ĩihũragia na andũ 439,000, Nyĩrĩ ĩkarehe kura 456,000, nayo Kiambu ĩkaihũria na kura 1,180,000. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno wa werũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikirie tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ Deputy President William Ruto akĩra andũ matige kũnegenio nĩ kũnyitana gwake na Musalia Mudavadi. Tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na githĩ mũtirĩ na kamera cia CCTV? Ĩĩ, kwĩna kamera cia CCTV. Reke thi ngũrehere mbica icio. Haya, karĩ nĩkĩ ũreciria? Kiara nĩ egũcoka, tiga kũmaka. Eha Kiara nĩguo njarie nake. Mirioni 30. Ngũnengere mirioni 30. Nĩguo ngũnengere mwarĩguo. 8th acre ũrenderio na thogora wa ciringi 429 tu, ũkorĩhe 30% deposit, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ Jumamothi tarĩki 29. Ũhoro makĩria hũra 0729 121212. Muga FM tunakuja kukuletea salamu za mwaka mpya. Jitokeze kwenye msafara wetu mkubwa utakaoanza tarehe 26 mwezi huu wa Januari hapo Mukoni, tupitia Chuka, Mudhambe, Marima, Chogoria, Igoji, Katheri, Mkobo, Kionyo, tumalizie Gakoromone. Tarehe 27 tutaanzia makutano tupitia Roire, Kianjae, Mudhara, Lare, Mutuate, Maua, Michimikoro, tumalizie Mekindori. Tarehe 28 tunaanzia Meru Town tupitia Mukodhima, Gatonga, Marimanti, tumalizie Kadhwana. Njoo upatane na wasanii unaowaenzi kama vile MC Laingo, Muthengi Dagara, Kakland Murangiri, Mama Faith, Samido, Joyce wa Mama na Wagari wa Kabera. Pia watangazaji unaowaenzi wa Muga FM watakuwepo kwenye mix. Bonge la muziki litapeperushwa na DJ Sharif. Usikose. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tigai kũnegenio nĩ ngwatanĩro yakwa na ya mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, amu tũranyitana nĩguo tũnyitithanie bũrũri. Ĩno nĩ mĩario ya mũnini wa President William Ruto akĩmĩerekeria kũrĩ arĩa maugĩte atĩ kũrĩ andũ arakunyanĩire. Ruto ateteire ngwatanĩro ĩyo ĩrĩa rĩrĩa aracemanĩtie na atongoria matiganĩte a kaunti ya Laikipia rĩrĩa erĩgĩrĩirwo kwendia kĩoneki gĩake marĩ na Musalia Mudavadi kaunti-inĩ ya Nakuru mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, nĩguo mũthĩ ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Agĩcemania na gĩkundi gĩa atongoria matiganĩte kuma Laikipia ithũĩro gwake mũciĩ mwena wa Karen, mũnini wa President William Ruto nĩ ateteire ngwatanĩro yake na atongoria a ciama cia ANC na Ford Kenya, akiuga ũrũmwe wao nĩ wa kũnyitithania bũrũri. Musalia Mudavadi na kundi lake la ANC, Mheshimiwa Moses Wetangula na kundi lake la Ford Kenya wameungana na sisi UDA katika kupanga umoja ya Wakenya. Ruto nĩ akomithĩtie kĩrĩa augĩte nĩ ciama irathugundwo nĩguo kũnina hinya wa Musalia Mudavadi mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa akoragwo na uge mũnene. Hizi chama zinatengenezwa saa hizi kwa sababu wako na njama ya kujaribu kugawanya Wakenya ndio watu wachache waendelee kuwa na usemi. Mtu kutuambia na sisi ati turudi kwake na watu wote wanamtoroka, si hiyo ni kucheza na sisi? Atongoria aya arĩa marehetwo nĩ mũmbunge wa Laikipia Kate Waruguru moigĩte marehanda thutha wa mũnini wa president nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka thabarĩ-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia. Tunataka turudishiwe NPR wetu wale wamekuwa Laikipia, kwa sababu hao ndio watasaidia. Na ndio sababu wale ambaye hawataki shida ya Laikipia itatuliwe, hawataki shida ya Turkana itatuliwe, hawataki shida ya Baringo na Samburu na Elgeyo Marakwet ya usalama itatuliwe. Wakati tulikuwa tunatafuta serikali 2017, siku ile tulikuwa Ngenia, sisi hatukuona mtu ya kitendawili. Kulikuwa ni Uhuru na Ruto, yangu 10 na ya ndugu yangu 10. Ruto acemanĩtie na atongoria aya rĩrĩ erĩgĩrĩirwo gũtwara kambĩini ciake rita rĩa mbere kaunti-inĩ ya Nakuru kuma manyitane na atongoria a ANC na Ford Kenya. Meharĩrĩria ma mũcemanio ũcio matabanĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa mamũnyitaga mbaru. Mimi nataka kualika hata wale walikuwa wamepotea kidogo ama walikuwa nafikiria kwenda kwa vyama vingine, Kesho waje wajisikize wenyewe, wasikie sera za serikali ambayo inakuja, sera za bottom up, sera za uchumi bora. Na mumira kwa wĩingĩ nĩgetha mũke mũigue vision ciao, agenda ciao na sera ciao iria magakorwo magĩtwenderia nĩ ũndũ wa harĩa August mweri 9. Nyũmba ĩno ya UDA ya Ruto na Mudavadi na Weta nĩ nene mũno makĩria. Andũ nĩ moka tũmahe kĩ bathi ũikaro nĩ tũkũmũhe, no ningĩ mũtigagĩũke mũcereirwo mũtuĩka no mũnyitire cuma nĩ mũkũnoga. Thutha wa mũcemanio wa Naikuru makaroria kambĩini ciao mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri na matirihere kiumia kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 3. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩra Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Mondia nĩ ndakuona kũrĩa ũrauga, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Helena Helena geithĩka, Beth Chege wa Gacharage onaye geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthenya wa Kamune. Mũndũ ũngĩ ndona haha nĩ Scholar Kagwe, na mũndũ ũngĩ ndona aranjĩra etagwo Bro Favor Mkenya, aranjĩra kũrĩa kũrutagwo maĩ mahiũ, geithĩka mũno. Haya, Team Cash nĩ ndakuona ũrauga warahũrĩra andũ othe a Nyandũma, Mwenji na Kaguongo. Tũthiĩ magathĩti-inĩ nĩ Timo arĩa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Timo arĩa kuma Nyandũma. Haya, Carlos Mwangi geithĩka mũno, nĩ ndĩronio ũrĩa ũraiga arahũra njeci yothe ya rangi ya ngirogoni, no maririkanie. Haya, okay okay okay, mũndũ ũgwĩtwo Carlos Mwangi. Haya, okay. Haya, Kim Kim Kemiru geithĩka, Pipeline Mbakasi, na mũndũ ũgwĩtwo Dondo Andũ wa Mũrũka, na mũndũ ũgwĩtwo Ann Barton Singer, na mwarĩ wa Mwangi ona ndakuona ũranjĩra wĩ kũrĩa Dagoretti Market, na Brenko Nyams ona ndũkegeithĩkĩre ho, na ũraiga atĩ warahũrĩrwo all painters. Ngũcia Brenko Nyams ũhakaga rangi, no mũthĩrĩke ona niĩ ndambũria andũ acio othe, mũndũ othe ũhakaga rangi kana ũrutaga wĩra wa rangi ta Alina Marangi na acio angĩ othe, salimikendi sana. Lilian Waithira geithĩka mũno, ũranjĩra wĩ mwĩki, na Lucy wa Werũ ndakuona, na Eunice Gĩthuku wĩ kũrĩa Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba. Ndĩrathiĩ hinya hinya nĩgetha nake Kamau ageithie andũ maigana ũna. Stephen Kemiti ũrĩa nĩ mũthigari wa harĩa handũ kana nĩ OC, nĩ deputy OCS wa kũrĩa Kĩrũgũya, anja ndĩmũgeithĩrie thigari ciothe cia Kĩrũgũya police station manjĩtie, na OCPD ũgwĩtwo Mr Mwariga, OCS James Kili, na OC crime etagwo Madam Pakin, ngwĩhoka ndagweta rĩtwa rĩu rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũndũ ũgwĩtwo Inspector Stephen Stephen Kemiti wĩ harĩa Kĩrũgũya. Mũndũ ũgwĩtwo Jeanette nĩ ndakuona gatehi, ũkoragwo wĩ cambiki witũ wa rũcinĩ na mwarimu Weston, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Waihenya wĩ kũrĩa Kĩgaa. Geithĩka mũno Reverend Waihenya wĩ kũrĩa Kĩgaa. Na ũranjĩra ngũgeithĩrie andũ othe a kũrĩa Kĩamwangi ward na arutwo othe success kana ũhotani, tondũ igeranio ciĩ hakuhĩ kwambĩrĩria, igeranio cia kĩbũrũri na nĩcio KCP na KCSE citirĩ kũraihu mũno kwambĩrĩria. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mĩnja wa Ng'ombe geithĩka, na Mwangi Hilary nĩ ndakuona, na mũndũ ũngĩ ũranjĩra Wagwan Selector kama hapo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariobangi South. Reke Kamau nake ageithie maigana nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Yes. Na mũndũ ũratũnegenia. Tũranegenio rũcinĩ nĩ Betty Mũturi kuma Toro Rũirũ, arauga mwaka nĩ wakũra mũtarĩ mwangeithia kwa Inooro rũcinĩ. Betty Mũturi. Betty Mũturi kuma Toro Rũirũ, anjia na inegene. Tindia wega Betty Mũturi, na inegene ti rĩega rũcinĩ. Rũcinĩ reke tũkanjagia na wendo. Ĩna wendo na thayũ, handũ ha tũkanjagia rũcinĩ na inegene, kana tiguo Njoroge? Nĩguo nĩguo. Mama Sutu arĩ kũrĩa Naivasha kwa yuthi nĩ atũgeithia, arauga reke tũhoere bũrũri witũ mahinda-inĩ mothe, rĩrĩa tũkũhoya tũkaririkanaga kũiga bũrũri mbere. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo nĩguo. Nĩ ndĩrerwo atĩ kũrĩa Ngong'u kũndũ gũgwĩtwo Matasia, ĩkũ ya Matasia, Ciro wa Mĩharatĩ arauga Saseni, nĩyo iruga ĩyo. Ndĩrerwo kũrĩa Ngong'u Matasia kwĩna mbogo iranyarira andũ. Residents of Kahara apa Matasia Ngong nĩ marakaĩra Kenya Wildlife Service tondũ kwĩna mbogo cirauma irĩma cia Ngong'u na nĩ iranyarira irio cia andũ mĩgũnda-inĩ. Koguo andũ a Kenya Wildlife Service mũteithie apa Matasia, na mũno mũno itũra rĩa Kahara, matige kũnyarirwo nĩ mbogo icio irauma irĩma-inĩ cia Ngong'u. Mũtũmi wa message ĩno rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo egwĩtwo atĩ ũyũ etagwo Kĩnuthia. Thengiũ mũno Kĩnuthia, tindia thayũ. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jagon, arauga haiya, koguo no twage mĩcara nĩ ũndũ wa ũteti? Ĩĩ, no yage. Ĩĩ, ona thayũ ũkĩagaga nĩ ũndũ wa ũteti Mr Jagon, no aragakiuga hau nĩ twarega. Ũndũ o wothe ũkũhutia Wanjikũ in a negative way, kũu nĩ kũhutia waya ĩkuĩte mwaki kuma transformer-inĩ. Tindia thayũ Mr Jagon. Ya mũthia nĩ Ciro wa ciana Kĩrĩnyaga ndagĩkũgeithia Kĩarĩrwe. Ĩĩ, Kĩarĩrwe. Ciro wa ciana nĩ ahikire gũkũ Nĩ mũhiki wa Inoro TV. Tiwe wamũhikirie kana niĩ, augaga we akowe mũhiki wa Inoro TV na Inoro FM. Na kama kuna kitu Shiro anapenda, anapenda magazeti yetu. Inoro forever. Rĩu Thank you, my sister. Nĩ avikire. Nĩ avikire kwa Inoro. Nĩ avikire. Shiro wa ciana. Tindia wega Shiro. Yes. Wĩ mũndũ mwega. Na wathi harĩa Voi Resort ũmageithie mũno. Na ndiĩ kana na no nyende gũtũma mũndũ ũcio gwĩtwo Shiro wa ciana handũ. Aikũrũke na barabara ĩyo ya ambatĩre harĩa Kagio, ambate nginya Barisho, athiĩ nginya Kĩbũrũ, ndagathiĩ na Kĩrũgũya, athiĩ nginya harĩa ha Mwega. Akinya ha Mwega ndagathiĩ nduka-inĩ cia Kĩbĩrĩgwe. Aingĩre handũ hetagwo Ngurumo Road. Akinya hau Ngurumo Road angĩthirie mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Together. Aitha tu Kariũki wa Together hau ũguo Ngurumo Road, na airia maikaraga itũra rĩa Ngurumo Road rĩ, nĩ megũkena mũno. Nĩ ũraigua kũrutwo Ngurumo Road? Aca. Nĩguo ũrĩa ndagũtarĩria. Ũingĩre harĩa kutu kĩrĩa harĩa Kagio, wambate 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 wambate, wakinya Barisho nduka-inĩ rĩ, ũkinye ha Mwega. Hau ũguo ũingĩre gabara getagwo Ngurumo Road. Rĩu nĩ ũkũmwĩkĩrĩra maguta kana ũmũhe tigiti? Hau ti kũraihu, no gũtũma na ngeithi nĩ igũkinya. Ĩ ndũigua athiĩ kuo. Athiĩ tu o ũguo kũgeithania atarĩ maguta na atarĩ tigiti. Shiro. Shiro nĩ egũthiĩ. Shiro wa ciana. Egũthiĩ tu. O ũguo. Shiro wa ciana. Eithĩrĩ. Shiro wa ciana athiĩ. Harĩa tũkinyanĩtie no athiĩ. Shiro wa ciana athiĩ. We nĩ ũĩ Shiro wa ciana Njoroge? Nĩ mũno. Nĩ ũmũĩ wega? Ĩni. Oe magũrũ o ũguo athiĩ. Nĩkĩo ndamũtũma. Na tũmũikĩrie kanyamũ. Tũroka na ngathĩti. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there! Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen.